The government of Kenya shall protect the right of Christians and citizens of this nation to worship God without intimidation. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na gĩkundi gĩa ateti kuga matikũgirio nĩ mũndũ o wothe harĩ gũteithĩrĩria makanitha kĩmbeca. Nĩ tũmeretereire tũthiĩ kũrĩa ground tũgeke survey, tondũ nakuo kwĩna mĩgũnda ya thirikari matũraga mahũthagĩra makĩria ma mĩaka 50. Gĩkundi gĩa Kandara Residents Association kũria kambuni ya Del Monte ĩtĩkĩre maunanĩre njong'wa handũ ha gũtũria macira igoti-inĩ. Ithuĩ rĩu kuma haha nĩ tũkũiga mũthĩgi thĩ, twambĩrĩrie kũmamu tũhane kĩndũ kĩngĩ. Arĩmi a macani mwena wa Ikũmbĩ Kĩgumo gũteta nĩ marĩhi ma igoto harĩ bonathi ya macani, makiuga o mahanĩte o ta ndigiri ĩrĩa ĩkuaga mĩrigo no ngatho ĩrĩa ĩheagwo nĩ iboko. Na aikari a Murera Juja gũikara na hahũ wa mĩrimũ gũtuthũka nĩ maĩ ma gĩko marĩa makoretwo magĩtherera kuma nyũmba-inĩ cia andũ kwa ihinda iraya rĩu.